my people. Hamwe na maria aguria ya makorofia kuma gitaro-ini gia gatagati wa bururi maririirie ni mathire maria matarihitwo ni endia makorofia nja ya bururi aria nio mendagiria makorofia ma magura kuma kuri arimi. Haha muikariri giti wa ngwataniro ino munyui wa njohi akiuria amemba ake kwagaga kwendia makorofia na thiri na mangiendia naguo ndugakirie thiko 7. Kwina mathiri ma nuthu bilioni mena ma exporter andu manengerirwo makorofia ni aggregators na aggregators nyara moka migura kugura makorofia na ni to confirm iteration ni arihe na riu mbeca icio marihitwo matirari aggregator nicio mareka maundu mao magwaka go down kugura migunda kugura marori ndio ho mena mahoya ngurani maraikia kuri honge cia thirikari cia urimi haria maraigwa hakimahinyiriria ari ni hamwe na magoti gwitikirio gukua makorofia utuku kumagura nginya muthi wa kiumia gatagati ka mangi. Riu ninge thirikari ya Kenya nenda gwikira igoti ya kuma 20% to 50% gwikira thiini wa shipping ya container iria iratwara mirigo. Koguo ri na mbeca ici igoti riri riekirwo ri riokaga ku exporter nake agarehere aggregator nake agatwarira murimi. Ukui wa makorofia wambagiriria hwaini kuma themwe na tutwaraga makorofia utuku mugima na gitumi niki ni tondu utuku niguo gutai no rugari na yeti county government magithondeka resource na meguthondeka diretikia ati mabati consult afa na makonsult HCD. Haha oho makihinyiriria aguria makorofia gitaro-ini giki kuingira ngwataniro-ini yao niguo kugia na urumwe. Mundu wothe uria aguraga makondo okorwo ni makondo ma export kana makondo ma komira maguta othe meyandikithie nigetha ona ithuĩ tugakoragwo na voice in the industry na koguo mwetekere kwiyandikithia na HCD. Ahuri biacara aya aria maguragira arimi makorofia migunda-ini na gucoka kumenderia endia aria mendagia na nja ya bururi marauga mawatho ma thogora ino mangigacirithio no ikorwo na umithio ona makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.